50 by 50, 50 by 100, acres by 7. Haya, ona yoyo mugunda urendio haya. Lakini tutiguthia kwa mawega. Mugunda no mugunda. Mugunda ni kwendio urendio? Tunauza hii yote, shamba hii yote mnaweza angalia. Haraka haraka mnataka size gani? 50 by 100. 50 by 100. Simuharakishe haraka ndio tuniwapimie. Oni hamuna pesa? Pesa iko hapa. Hii unajua customer ni wengi. Sio nyinyi peke yenu. Kwani haraka haraka hii tuna unajua hizi. Unajua hii iko mahali prime. Ima hapo haraka. Kwani natumia nini? Hauna futikamba? Ai, kwani mwalimu alikuwa anatumia futikamba shuleni? Si alikuwa anatumia hii? Alitumia hii. Shika. Hapo anza hapo. Hiyo si ni 100. Kwani nini unapima? 50. Ai. Ndio hapo. Kwani nini unapima wewe? Imeisha. Kwani uliona bibi anakaaje? Huyu ni bibi kizunguzugu. Sasa hii ni nini wewe? 50 by hiyo sasa tumemaliza. 50 by 100. Mko na bahati hata sijawapimia na hii. Inaweza kuna wengine nilipimia na hii. Kwani ni ya kujenga nini hii? Si unaweza hata choo. Ulisema 50 by 100 centimeters. Ni wapi ushawaisikia sentimita mambo ya shamba? Ni nyinyi hamjawahi nunua. Hii ni shamba kubwa sana hata mnaweza jenga choo. Leta pesa. Hebu kidogo kwanza hata simu. Pia kuna leta pesa. Hello? Leta pesa. Hello? Leta pesa. Hello? Leta pesa. Kama mahali kuna network. Ndaka kuna yana. Yes, agora siavie. No watu basivie. Niwe ujieni na ndutako huko. Niwe watu bakesia kwa sivie. Atirire ithe wa Ngari, turaritie wega ndirakwira kuri uguthi kuona mugunda mwega utegutunywo mugunda harari ni kwa Mawega Company Limited. Niki giki ningi woka gucoka kugura riu. Ona mugunda uyu ukiri mwandike plot not for sale. Oi! Na tutinona. Tutinona. Nitakebuka macho. Ko ni gutunywo mwatunywo. Tugetikire kuhenio ringi ni amu guku kwa Mawega Company Limited tukwendagiria ploti ciina title deeds hatari uhoro wa turia nime. Wenda kugura mugunda tucerere wabici-ini citu. Head office ni Kasarani kung'ethania na Kasarani Police Station kana ucere honge-ini citu mwanya mwanya. Ta Nairobi town tukoragwo Soko Mix Building, Kasarani tukoragwo Kasarani Hunter Stage, Kayole ni Kayole Junction, Luai ni Ben House, Kamuru ni King'ori Stage, Githurai ni Post Bank Building, Thika ni Witeithi House, Kiambu ni CG Plaza, na Rwaka ni kurigania na Quickmart. Namba citu ni 0791 290 830 kana 0791 289 958. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ndakugeithia muno mwiroreri wa Gikuyu TV njitagwo Rafael wa Krito aka Kamau hana tafarira nayo ni thuguri ya nyumba na migunda ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu ukora witambo-ini ino ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu nigetha utigirire ati niwe gwatira ugi uri ungihota gukuhotithia kwigwatira migunda iria iyagirire migunda itari na mathina na migunda na ona irio gukirite ungiciria kugia kanyamu gakuri ni ati ungika nigetha uhote kwigwatira migunda ririkana muthenya wa muthe tuhego mataro na njira nene muno ni Mawega Company Limited na twina bwana Ndonga na bwana Njenga guku aria mokite na nigetha matigirire ati we mwiroreri ndunahota gukurumanio kana gucamania na karia nime na wakienderio mugunda uria utagirire. Karibu sana na nigetha tugie na tafarira njega na tugie na ugi no korwo na kalamu na karatathi ga gukiandika mataro maria ukuheo ni bwana Ndonga na bwana Njenga akuma kwa Mawega Company Limited. Karibu sana bwana Ndonga. Thengio muno Mr. Rafael. Yes. O hamwe na mwiroreri witu wa Gikuyu TV ithuĩ twĩgire tũtigatĩra gũkũ mwatwĩta na nĩ tũkiugĩte nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa staff cianyu ici cia gũkũ Gikuyu TV tondũ nĩ magĩtwĩtaga kaingĩ na tũkaiga nĩ ngatho na nĩ twakĩmũgeithia mũno na inyuĩ eroreri aitũ o hamwe na customer citũ cia Mawega Company Limited nĩ twakĩmũnyita ũgeni muthenya wa umuthi nĩ ũndũ nĩ twagĩtwo ningĩ gũkũ rĩngĩ Gikuyu TV. Asante sana. Karibu sana bwana Ndonga. Bwana Njenga Kotrina Rafael. Yes. Tolio kuo hamwe na mwiroreri
na njuge tutire na uru turi okuo na guku tutigutira turi okaga kumwira maundu ria marathie na mubango ria wagirwo ne gwikwo na njuge no njokerie mwiroreri ngatho muno tondu mataro maitu matikoretwo makiurira thi ni muroka na mukegwatira na ni muroka office na tukamuhe mataro ngakena muno tondu wira uria turaruta ni wa bata na ni ukumuguna tondu hari ngurubu nene muno kegunekete na we tagunekete thikiriria ikaro hau ni ukuigwira tukuga na ni tugokuonia njira na warumirira njira iyo mwiroreri ndura ukoro wira-ini muno kabisa. Asante sana Bwana Njenga. Bwana Njenga twambire ndembo njigua rukinwo turi okuo ati auga ati ithuĩ turi okuo na nikio turi okuo ithuĩ guku gwa Gikuyu TV twina Mawega Company Limited aria mokana nigetha matwe mata na manjiririe ati ingikabatara gukumenyithia undu mwiroreri ngameta na ono nginya mokage na ngamucokeria ngatho cia mwanya ndi tondu wa gwitikira gukaga kaingi na mugagituhe mataro ni tukoretwo tukiruta wira munene muno ha twina inyui na tuka na eroreri magatucokeria ngatho ni tondu maramukira mataro na njira iria igwete muthenya umuthi Bwana Ndonga na Bwana Njengari ndira twaririe horo wa title na turia twarie tuko twina session igiri twarie horo wa title tucoke ningi twarie horo wa thothaiti Company Limited na thothaiti na twarie horo wa kwigwatira title ni maundu mariko process ile ingigera na nigetha ndigirire ati title ni ndegwatira nie Bwana Njenga nyambie kuria ukiri utwire atiriri process ya kwigwatira title niki tondu tariu muthenya twiriga haba twirire twina migunda twina project njeru na ni mwena project njeru ikuria Kamuru na tukimitariria wega kilomita 1.5 kuma main road nitiguo na riu nigetha ndwike ni gwigwatira title twike ne yakwa ri process ni iriko twire mwiroreri ni wega muno Bwana Rafael na mwiroreri title niyo kindu kiria kiukaina ni thirikari ta gukorwo mundu niwe mwene mugunda thiini wa bururi uyu na kaingi muno tari na title ukoragwo ni totali na mugunda na nikio nguga warikia kwenderio mugunda haria hothe ungegura mugunda kana woka kwa Mawega Company kindu kia mbere ikinya ria mbere ni kuona mugunda uria uragura warikia kuona mugunda uria uragura mugunda ucio thie wike kindu gitagwo search wathi warikia gwika search mugunda ucio ni ukuonagia maundu maigana meri kana matatu wa mbere mugunda ucio ni ukuonagia ne wao mugunda ucio warikia kumanya ne wao ni umenyaga atiriri mugunda uyu ri wena thiri tondu kuri andu makoragwo mena title ni photocopy tu nayo title ni acurithie ki title ni acurithie fengi mundu ucio angikwenderia mugunda ucio title ndingihota gukagitwa ria riako tondu kumbithio thiri uri wa mbere kiatia thiri uri wa mbere here he kindu kingi nakio mundu arikia gwika search Bwana Rafael na mwiroreri ni amenyaga mugunda kana wina kindu gitagwo caveat mugunda wikagirwo caveat na njira eno mugunda mundu angithienderie mundu mugunda acoke arege kumugarura mugunda ucio mundu ucio ni atengeraga kuria na agekira kindu gitagwo caveat uguo ni kuga ungigura mugunda ucio wina caveat title yo urenda igiriritwa ria kuringita gwika atia caveat ni tutaga na Gikuyu kafio niyo riu ati caveat ri ni kuga mugunda ucio ni muhinge andu matumagira ritwa ria caution mugunda na mugunda caution ni mwikire caution ni caveat ni caveat uguo migunda yo we mwiroreri ungithie ukore mugunda wothe warikia gwika search ukore wina maundu mau wina caveat kana wina roni umenye mugunda ucio ndungihota kuingira ritwa riaku no muhaka githina kiria kembe gikete twabe turikie githina kiria uguo ngikorwo ni urenda mugunda ukorwo wina title yagu warikia gwika search warora maundu mau wona matiriho kindu kiu kingi ni mwarie riu na mukwenderia mugunda mwakwenderia muthie kwi wakiri mukwenderia wa mugunda ri akiuga watho wa bururi uyu ri mwiroreri uga mundu arihe 10% wariha 10% ukaheo thiko 90 waheo thiko 90 hari nake wakiri waku akenderia ku process title ingire ritoini ria ritoini riaku wakiri ni thiko icio 90 hari
riu ugakirikia mbeca iria ciagirwo ni gwika atia ni kurihwo mbeca iria muiguanite thini wa mugunda ucio ugakigia na taito yaku ugakigia na taito yaku no ni getha ugie na taito yaku no ngogere makinya mau tweka atia makinya maria twaiga wambe umenye taito no ya mundu uyu uri ni theru niguo we agatransfer yoke ritwa riaku we muguri uguo niguo hathiaga maundu-ini ma taito mwiroreri na bwana Rafael kindu kia mbere no muhaka wambiririe haha kwamba kumenya mugunda uyu ni wa mundu uyu mugunda uyu ni wa kambuni ino na nigetha mugunda uyu korwo ni wa kambuni ino na kambuni ndigikirirwo caveat na ndikombete road na taito iyo ri ni mekuhota gukugarura taito iyo wega hatari thina hekiza ndaiguire weekend ino na ndora turacamanitie na weekend ya mukara ngeithi ciakwa na tondu ndina thina thiri munene muno wa ngeithi ati ndigeithanakia andu amurera saiso geithikai andu akuria kundu kungi ndiracerire gugwitwo Murang'a county na kimera iki nithite Murang'a muno andu Murang'a county na inyuĩ geithikai muno tucamanitie na inyuĩ thiko kadhaa na he mundu uranjirire tagwo Shirwa haria Makuti Githurai na keranjirire ati Shirwa ba kuhinga wira kana ariwa kauma haria akoragwo agathi wabici gwake akahingurira tabarira eno ati nigetha amukire tu mataro Shiro we salute you we haria Makuti Githurai asante sana itodo ko we shabiki witu na gatagati-ini kau ni ndacemanie na kezi ino bwana Ndoga na ne ndaihu mwiroreri tumithikiririe muno ni twagurire mugunda mugunda twagura ri nie ndendeirio ni uyu mugunda reke tuwite B no ndendeirio ni kumbe nake iri ndarikitie kuriha uria wekire atia bamwendeirie ni magikarite miaka mingi muno nginya andu magoka na magaka mugunda-ini uriku itono wakinyenderia mugunda ri na ndiarikitie kuriha ni andu aya meha mokite na magaka mugunda-ini uriku mayuka gukinyira title ri niho maramenyire atiriri kumbe ono wamendeirie tuwe mwene mugunda mugunda ni wao ni wa mundu uri ungi to ndagaruriire uriku heno gwati handu hau mwiroreri witu wa Gikuyu TV o hamwe nawe Rafael acio marakuragia uguo heno gwati tondu hindi ria ungikorwo uikarite kwa he handu haria wakite na nduri na kindu gitagwo taito handu hau hakoragwo ti haku ona mungithie gucirira magoti-ini mariku thiini wa guku bururi uyu witu kindu kiria wambaga kurio ni wambe wonanie maratathi maku ma gukorwo wonete password ya handu hau kioguo ri ungithie kuria igoti-ini wirwo wonanie document ciaku iria we wina cio nigetha ukorwo riu handu hau ni haku wambie kuga ati ndendeirio na agreement na certificate akimena certificate na hatiri kindu waheirwo ri riu na nduri na title ri thirikari kindu kiria tambulite na kindu kiria yui kindu gitagwo title bwana Ndoga ogithiaga na mbere riu tondu twendeirio ni uyu ri na ithiru ni ithiu twi haha ri ithiu twi namba 3 ithiu twi namba 3 tondu hari uyu watwendeirie na kio wendeirio ni uyu no uyu wa keri ndarikitie kuriha uriku na ithiu uyu ni atuheire certificate cia kuna ni twi na kim certificate citingitamburwo ni thirikari nigetha tutindikio akirihe uyu etuge kundu ya magoti-ini kindu ta certificate matikoragwo magigitambura na matikoragwo moyo horo wa certificate kindu kiria thirikari ikoragwo yui kindu gitagwo title na niguo twiraga hindi ria mundu aragura kindu agatiga gukorwo ena ihenya tondu andu ingi ni makaga uguo ringi magathi makenderio kindu na ihenya na makagura na magatuika andu akwambiriria gwaka matambite guchungusa kindu kiu ri kiimite ku mwene nu na nu wandikitwo na nikio twiraga andu hindi ria uragura utige ihenya inene wamba kindu kia mbere uthie wonio mugunda wonio buroti yaku ri uragura ri ucoke wire mwene ati ni ndirenda kuona atiriri taito yaku ria winayo ri
ya kindu giki uranyenderia ri okorwo ni mugunda ukiri munene ta wa eka 5 kana 10 ri ni akuonie kindu gitagwo mother title uthii umike search urore kana irathoma na kambuni iyo irakwenderia wona ndirathoma na kambuni iyo kana akwire ati title efegi kana title hihi mwene tutirikanĩtie kindu kiu tigana nakio tondu ona wagura riu kuingiriria cira-ini na mugikuyu ni akiugaga atiriri kindu kiria tukoragwo twitigirite ni cira na murimo koguo hindi iria urathii ukona mundu aragutwaririria cira-ini ri no nyende kwira andu aitu macira matithiraga na ihenya no kuigua ni muingira na mundu cira no nini na miaka 10 ugigathira na ni ugukuhe stress thiini wa hakiri ciaku koguo riu taya ri andu aya ni ndio tureke tumateithie tondu ndiamenya ni merorere tabarire no andu aya ri ona maiga wakiri kana magikuiga ni mbeca nyingi muno meko makihuthira megũkorwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ na mahũthĩra mbeca icio na matura maciraga mĩaka 10 mangĩkorwo matirĩ na kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo mother title ũretanio na kambuni ĩrĩa magũrĩte kana ya mũgũnda ũcio rĩu makĩrĩ naguo na makorwo nĩ certificate menacio ona mangĩtũra mĩaka 10 mathiaga magoti-inĩ kana marĩagwo mbeca nĩ mawakiri mbeca icio nĩ cia bure tondũ gũtirĩ hĩndĩ magacinda cira ũcio tondũ ndũngĩgĩthiĩ gũgĩtunya na indo cia andũ na hinya tondu na maratathi wĩnamo koguo riu mugunda still no woyo wari mwene mugunda no wa uyu wari mwene na nikio ithuĩ tuhana ta mawega company twendaga kwendia kindu kiria giukite thiini wa migunda wa maratathi-inĩ maitu makandikwo mugunda uyu ni wa mawega company limited na woko konekia turakwenderia tugakunengera title yake ya kiu uthie wike search kioguo riu no nyende kwira andu aitu hindi ria wathie kugura mugunda na witie kindu gitagwo mother title kana title ya haria urenderio igue hatire ni no ngwire utigane na kio tondu kuingiriria cira-ini na riu we ndwagĩrĩire gukorwo ukigio ni mundu na ni mbeca ciaku cigutwarĩrĩirie cira-ini bana Njenga andu aya hihi tũngĩmateithia atĩa tondu mena thĩna wĩra mani atĩ mena thĩna rĩu rĩ wa mbere njuge atĩrĩrĩ ũngĩigua ndeto ya mũthemba ta ĩyo wanjie gũtuo squatter tondu riu ri mundu ria wane mbeca tuwe mwene mugunda ndakuwi mwene title uguo mundu ucio na angienda guthitaige mwe trespasser niko trespass to wake mugunda uguo mugweka atia na ni undu wa kwaga umenyo ucio ri nikio igua haki yetu ituraga kuo uri ingira mwiroreri ni kindu kimwe one kungituika kia gitikiri na title giki uragura ri hakikisha kambuni ĩrĩa ya kwenderia mũgũnda nĩyo nyandĩke mũgũnda ũcio na nĩgetha certificate ĩyo megũkũneri ĩkorwo nĩ valid ofici-inĩ yao wĩna geto thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa angĩkorwo nĩ process cia title cigũcoka ciĩkwo kambuni ĩno mũndũ wa kwenderia rĩ no ũngĩmũthita mũndũ ũngĩmũthita na angĩkorwo atakũhete title uge mũgũnda ũyũ ĩka 5 rĩ niĩ nĩ nyendeirio nĩ ũyũ kuota na kai certificate na agreement itu nĩ wenu mũndũ ũcio nĩ akũheo order nĩ igoti erwo process ra mũndũ ũcio title na rũrĩa kwahotekeka no angĩkorwo ona ũrĩa wanengerire mbeca tiwe mwene mũgũnda ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno tondũ rĩu andũ acio ũragweta ũhoro wao no mathire moe mundu wa mendeirie amanyitithanie no mwene mũgũnda na mwene mũgũnda ũyũ wahota gũkorwo nĩ warĩhĩte kĩyo karĩki mwene mũgũnda ũyũ angiuga mbeca itia mũkinyĩire aige nĩ mũkuongerera ngiri ingĩ igana ĩni ona kiwe kana value uge mũne mũgũnda nĩ wongereire value mũgũnda nĩ wĩkĩte atĩ ũguo rĩ no njũri andũ aitũ tiga ihenya rĩa maũndũ ndũgathiĩ mbeca ciaku gũtware ũthiguo ta-inĩ uture ugaga haki yetu na nduri kindu urona wathie magoti-inĩ ukerwo ithuĩ tũtikũĩ mũndũ ũrĩa ũramũrũgamĩrĩra ũrĩa mwoneire mbeca akinya kũrĩa kerwo onawe tũtikũĩ rĩu ndeto cia mũthemba ũcio rĩ nĩ ikũ na irehagwo na ihenya ũguo nĩ tũtindaga tũkiuga haha ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ mwĩroreri 200 kana 300 rĩ ndũngĩcithũkũma na thikũ 2 kana 3 ũguo watua kũgũra mũgũnda rĩ hoya rutha kũrĩa ũrutaga wĩra thikũ cigana 3 ũtuĩrie maũndũ mothe wona nĩ mega tondũ mbeca ici wanengerana ndũhota ihenya rĩrĩ weka
ungirwo uthukume mbeca ici waruta na ihenya riu ndungihota twambe tuhumuke hanini mwirori wa Gikuyu TV ni twamukira mataro mau na njira nene muno na rotho magiko mahingicikite muno thini wa kwendia migunda ngamura poleni sana na Ngai wanyu ni aguga kumarora kana itiguo Ngai ni uka kumurora na ni agutigirira ati haki yenyu ni yagikika na no njurie na gitiwa andu magerie kwaraniria na nigetha maundu mothe magikare mari mega twambe tuhumuke ni tugucokereria